Ngai mwega we mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona mandwairwo, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene Nyaga twakũhoya, tũhoya wendani na gĩtĩo, na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ, ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi, mwene Nyaga twakũhoya, twakũhoya tũkonana twĩ ithuothe, kuma Ngong'u nginya Karĩmatũra, hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira, njamba cia ita na aciari aitũ, ĩka matimũ mũrũagĩrwo kombo. Nĩ ndakũnyita ũgeni we mwĩroreri wa Rĩrĩmbũka Show harĩa hothe ũngĩkorwo ũkĩrorera kana ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Tabarĩra ti ĩngĩ nĩ Rĩrĩmbũka Show, na rĩrĩ rĩrĩa ihinda rĩrĩa tũkoragwo tũkĩbonga. Na mũgeni witũ wa ũmũthĩ nĩ njorua ya nyĩmbo cia gũcokanĩrĩria nyũmba ya Mũgĩkũyũ. Ndũmĩrĩri yacio ona mũgambo nĩ ũtũmĩte aingĩ na makĩria airĩtu na atumia mamũtambũre ta ndagĩtarĩ wa gũthũthĩra ngoro ona kũnyihia kũrakaraga obio obio. Nĩ ahetwo gĩtĩo nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ nyĩmbo ciake na nĩwe twĩtaga Mr. Kwame Reggae. Eni. Yeah? Yes, ũhoro ũcio wothe ona ndirohe nĩguo ngoragwo. Ndiguo ũkoragwo. Ndamenya ũmũthĩ ndĩ ndagĩtarĩ. Ndĩrenda ndakwĩra mũgambo waku andũ matirakaraga thikũ ici. Nĩguo kwagĩrĩire, tũtirenda. Matikarakare, waina ũguo. Na mũno makorwo me Waina wega biũ. Ngatho. No rĩu ona tũtanathiĩ na mbere, ndĩrenda ũtwĩre marĩtwa maku, ũcoke rĩu wambe ũtwĩre mũndũ ũrĩa Ngandeno. e harĩa eretwo Ken, ũrĩa mũrathaka nake etagwo atĩa nĩguo tũkĩmũmenye. Niĩ njĩtagwo Kwame Regei na ndĩ mũini na mũtungi wa nyĩmbo cia wendo, mĩtugo, mataro, mĩikarĩre, ũndũire wa Gĩkũyũ na ũtũũro witũ wa oro mũthenya. Nĩnyite mĩaka mĩingĩ o makĩria ma 15. Na Mĩaka 15? Mĩaka 15 na rĩu haha ngĩkinyĩte. Kaĩ na mĩaka igana mũthĩ? Ĩhĩ, kora gĩthaka we. Tiga korwo twĩ tiga itarĩ gĩcogo ndakuonia karwara. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenya hau makĩria, no ndĩrenda wambe ũtwĩre mũgeni witũ ũngĩ ũkire nake nũ ũragũthakĩra. Njagua thũ etagwo Thiong'o. Thiong'o wa Njoroge. Thiong'o wa Njoroge. Na tũmenyanĩte nake mĩaka 12 rĩu. Tũrutĩte nake mĩaka 12. Koguo nĩwe ũthondekete nyĩmbo icio, most ya nyĩmbo icio nyingĩ ũiguĩte kana iria andũ maiguĩte. Producer kana? Producer, nĩ mũthaki wa kĩnanda kĩo ndũgũtinda ũkĩrwo, na koguo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutaga, ndarĩ wĩra ũngĩ arutaga tiga kũhũra kĩnanda kĩu tũkaina. Produce nyĩmbo. Produce nyĩmbo. Rĩu no menya rĩu rĩ twaigua gĩthaka no korwo ndaragia. Eh. No twende kũmenya kana nĩ aragia. Eh, nĩ njaragia. Ah, koguo nĩ waragia. Yeah, biũ. Ndĩraria wethe mũndũ. Kĩrore kamera Eh. ĩno ĩ haha number 1, uge marĩtwa maku ona ũgeithie andũ erĩ. Ndamũgeithia mũno, njĩtagwo Thiong'o wa Njoroge na nĩ niĩ producer wa nyĩmbo cia Kwame. Na rĩu rĩ ngũrie ĩ, ndĩronire production niĩ nĩ nyendete gũthiĩ ngĩmenyaga tũndũ twa andũ haha na harĩa ĩ. Ah, wĩkaga atĩ wĩkaga music na Waithaka Production? Ĩĩ. Waithaka Okay. Production no ĩno kana? Nĩ producer, nĩ producer matiganĩte ũrĩa twĩkaga rĩ, koguo rĩ, Almusa Thiong'o, kambuni yake ya ũini na ĩtagwo Almusa Studios. Nĩ harĩ nganda ĩngĩ ĩkoragwo kũrĩa Rũraya ĩtagwo Mũgwang'ang'a. Mũgwang'ang'a nĩwe kambuni yake nayo ĩtagwo Waithaka. Koguo ũrĩa twĩkaga rĩ, twaruta wĩra witũ na Thiong'o Thiong'o, Almusa, tũtũmagĩra Waithaka. Tũmagwo. Ageka mastering. Nake rĩu ageka mixing na mastering, then rĩu ĩgoka ci kĩndũ kĩngĩ ũguo rĩu mũciguaga. Koguo rĩu nyĩmbo icio ciothe ũrutĩte mũkoretwo mũkĩruta wĩra na Waithaka na Thiong'o. Ĩĩ, na rĩu producer angĩ matiganĩte thũ rĩu ũyũ nĩ wĩra rĩu nĩ ndũgũ na ndundu. Nĩguo. Ndundu nĩ ndũ. Ndundu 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 nĩ ithuĩ. Ũrĩa ũĩ nĩguo njũĩ na ũrĩa Waithaka ũĩ noguo tũĩ. No ithe ĩyo nĩyo ndundu na tũkoragwo twĩ ndundu. Niĩ njũĩ ndundu ĩrĩa mwana ona akauga ndundu. Ĩhĩ. Ona rĩu no kũrĩ kadundu no ti kau. Dudu dudu dudu. Rĩu ũkĩmenya mwĩroreri rĩrĩmbũka nĩ kũ kũngĩ ũngĩthiĩ ũkore mũini na nginya producer wake. Tiga gũkũ kana atĩa? Tiga ũndũ kũingĩ no gwaka meme. Ĩni rĩu ndĩrenda rĩu nginya andũ mambe makũmenye ũmere kwanyu nĩ kũ. Ũmere kwanyu nĩ kũ, marĩtwa maku ma ID nĩ maguoka kwa Mary. Macio ma thirikari. Macio nĩ ma thirikari. Haya kwanyu nĩ kũ? No wanjirie kũina rĩ? Ndanjirie kũina tene mũno ndĩ kanini ngĩũka ũguo ngĩragwo kira nĩ ũranegena ngĩina ũguo hagĩkinya handũ makĩanjia kuga cokera karũmbo kau no rĩu wanjia gũtiga atĩ ndige kũnegena rĩu nĩ gũcokera hakinya rĩu handũ hangĩ rĩu nginya makĩanjia kũnjĩra njuke nyinage hingo ciothe meciragia ndiũĩ nĩ nyinaga. Nĩ kũ wĩinaga ũkerwo cokere hĩndĩ ĩngĩ? Kũndũ guothe kenya ngwĩre tene rĩ tũgĩkũra rĩ awa Rĩgei wa Karanja rĩ atwandĩkagĩra nyĩmbo agacoka agacigarũra rĩu tũgacina koguo kuma tene rĩu twainaga ũguo birthday tũgĩũka rĩu tũgĩkũra ũguo tũkĩanjia gũthiĩ rĩu icera rĩa mĩciĩ ĩngĩ mĩnene nene gũkĩra rĩu ĩno ĩna ciana theri nginya rĩu harĩa ndakinyire handũ ngĩkĩmenya wĩra ũrĩa njagĩrĩirwo kũruta na nĩguo ũcio wa kũina. Koguo rĩ kuma ndĩ kĩndũ form 2 hau nĩho ndamenyire biũ. No ndĩ high school rĩ ũini warĩ ũmbani no nyita rĩu ndainaga ũguo nĩgetha ndĩkenie. Wanyita no rĩu ndarĩkia cukuru ngĩandĩkwo wĩra na ngĩanjia rĩu wĩra wakwa wa kũina itegweterera mũndũ anjĩre harĩa ngũthiĩ kana kĩrĩa ngwandĩka. Nĩ mĩaka 12. Na hĩndĩ wainaga wĩ thukuru rĩ form 1 form 2 wainaga nyĩmbo cia Gĩkũyũ kana cia Gĩthweri? Ndaina ona ndiũĩ Gĩkũyũ ndoĩ o kwaria. No kana kũina rĩ kũina twainaga twaweng'aga ũhoro wa kũweng'a ũtarĩ ũraingĩra wega. Ndainaga cia Gĩthũngũ. Ndainaga cia Gĩthũngũ. Kawainaga irĩkũ icio? Ona itangĩkĩhota. Twainire kamwe. Ndingĩhota Gĩthũngũ ndingĩhota. Gĩthũngũ nyenda kũihũria bomu. Haya. Music yaku nyĩmbo ciaku nĩ irĩ ndũmĩrĩri ndikĩru. Ta rĩu rũrũ rwa bũrũri Mwene Nyaga na imwe nĩ cia wendo. Ũkĩandĩka nyĩmbo ciaku ũkoragwo ũkĩrora kĩ? Ngĩandĩka nyĩmbo ciakwa mũno wa mbere ngoragwo ngĩrora harĩa niĩ ndĩraikara na ũrĩa ndĩreka nĩ niĩ na no nginya ũhoro ũcio ũkorwo nĩ ũranjĩra ũrĩa ndĩrenda kũigua. Wanyita? Koguo rĩ ũhoro ũcio wa rwĩmbo rũrũ rwa ihoya rĩa bũrũri no gũkinya handũ ndĩ mũro-inĩ na itekũmenya kũrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ ngekora hau. Na tondũ ndirenda gũkorwo ngĩgera hau ndĩ wika rĩ tondũ ndiĩgĩthiĩ hanene rĩ ngagĩetha andũ arĩa tũgũthiĩ nao na andũ acio nĩ arĩa mendete moĩ bata wa ũndũire moĩ bata wa kĩrĩra na moĩ bata wa gũkorwo tũrĩ Agĩkũyũ. Koguo rĩu ũngĩ describe kana ũngĩtaũra atĩa nyĩmbo ciaku ũngĩcitaũra atĩa ũngĩtua kwĩra mũndũ nyĩmbo ciaku ikoragwo ihana kwĩ R&B kwĩ reggae kwĩ ciaku ũngĩciĩta atĩa? Ingĩtũmĩra Gĩthũngũ rĩ no ndĩciĩte urban folk. Urban folk. Urban folk. Urban folk nĩ mova nĩ ũguo Thiong'o athakaga Almusa rĩ noguo nyinaga rĩ tũgacina ũrĩa we tondũ we nĩ ũronekana ndũngĩthikĩrĩria ici cia kĩrĩa mũno tũgacigeria gũcithakaria. Cia kĩ? Wanyita? Ndũnjĩre rĩmwe wone. Ngũkwĩra ndamenya ndũrũĩ. Nĩ ũrũĩ? Rĩu tũgacithakaria ũguo tũgacoka no tũra maintain folk. The elements icio cia kũrĩa tumĩte na gũcũgia na maũndũ macio mothe but rĩu tũgaciĩkĩra na njĩra ĩrĩa ikũiguĩka nĩ andũ aingĩ. Nĩguo. Tũrĩ a Mũmbi. Nĩ ũtũmagĩra rĩtwa rĩu mũno. Mwena wa Facebook harĩa ndũĩ no mũhaka ũtũmĩre rĩtwa rĩu. Ũtũmĩre kĩrĩa ĩyo. Ũtũmagĩra nyamũ ĩyo nĩkĩ? Tũrĩ a Mũmbi. Tũrĩ a Mũmbi rĩ. Kana nĩyo kĩ? Tũrĩ a Mũmbi. Tũrĩ a Mũmbi nĩ ithuĩ Agĩkũyũ. Maũndũ marĩa niĩ njĩtĩkanĩtie namo marĩa niĩ kĩũmbe megiĩ ũgĩkũyũ na ũndũire harĩ maũndũ marĩa njũĩ ma Agĩkũyũ mekaga na maũndũ marĩa matekagwo. Wanyita? Koguo rĩ to kuga atĩ niĩ ndĩ wa Gĩkũyũ tondũ Gĩkũyũ no akorwo nĩ agũranĩte kũndũ kũngĩ. So niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ no ngaciarwo nĩ Mũmbi koguo ndĩ Mũgĩkũyũ mĩena yothe. Koguo ithuĩ tũrĩ a Mũmbi tondũ athuri nĩ mekaga maũndũ mangĩ na kũu nja. Wanyita? No rĩu rĩ niĩ kĩhumo gĩakwa rĩ nĩ ũrĩa ũciarĩte mĩhĩrĩga ĩno kenda koguo tũtirĩ tũroima hau. Nĩguo. Na nĩ nyonaga events ciaku nĩ ũtũmagĩra Kĩrĩa event ciaku ciĩtagwo Tũrĩa Mũmbi? Actually nĩ event ĩyo ĩtagwo Tũrĩa Mũmbi. Event ĩyo ya Tũrĩa Mũmbi rĩ, nĩ experience ya ũgĩthiĩ kwa mũciĩ, ũgĩthiĩ mũciĩ wa mũtumia Mũgĩkũyũ rĩ, harĩ maũndũ marĩa ũgũkora. Nĩguo kwa Mũgĩkũyũ ndũngĩingĩra na wage gũtugwo na tũmaũndũ tũngĩ tũigana ũna ũbatiĩ gwĩka. Koguo rĩ, iruga rĩu rĩ, kana experience ĩyo kana event ĩyo rĩ, nĩ mũciĩ wa Mũgĩkũyũ. Koguo woka Tũrĩa Mũmbi rĩ, maũndũ marĩa hihi wĩciragia ta mathirire kana mangĩ ta matarĩ ho rĩ, ũkũmakora hau. Megiĩ Ũgĩkũyũ, ũndũire, mĩario, nyĩmbo, mĩkenere, maũndũ mothe nĩ ma Ũgĩkũyũ. Wĩkagĩra kĩrĩa icio kũ? Event icio cia Tũrĩa Mũmbi ũciĩkagĩra kũ? Handũ hetagwo Tigoni. Tigoni ĩ mwena wa Limuru. Koguo rĩ, umĩte Limuru taũni ũgũthiĩ na bara ya Banana. Nĩguo. Ũkinye Tigoni taũni, ũngĩũria Tũrĩa Mũmbi nĩ ũkũrehwo. Kana ũngĩũria tu kwa Mũgĩkũyũ ũrĩa ũcuragia makuburi mũtwe, ũkũrehwo nginya kũu. Wĩna any kĩrĩa, wĩna event ĩyo yothe ĩroka kahinda gatarĩ karaya? Kiumia gĩkĩ kĩa mweri 18. Sunday. Ĩ, kiumia kĩa mweri 18, Tũrĩa Mũmbi Tigoni, kuma thaa 8. Mũke hau ndĩmuonie kawama. Niĩ nyinaga na ti kwĩugithia tondũ ndietagĩrĩra gũkerwo, nĩ tũinaga na Almusa, nĩ tũkoragwo na angĩ, tũkoragwo na full band. Koguo rĩ, na to kũina tu, koguo nĩ tũine nacio ciana ikorwo harĩa igũkorwo igĩthaka na andũ maranĩrie na maũndũ ta macio, ũhoro wa wendo, tondũ rĩu nĩ ũhoro wa Valentines, no rĩu nĩ weekend ĩyo, arĩa matanakĩhota gũtwara mũndũ kana gũgĩtwarwo no moke mũthenya ũcio, no moke mũthenya ũcio. No makĩenda kũmenya kana nĩ kũrĩ marĩhi kana kũrĩagwo kĩ kana ũrĩa mũndũ agwo nĩ gwĩkĩra. Nĩ kũrĩ marĩhi, ũndũ ũtangĩka no ũka, no nĩ kwa mũciĩ wa Mũgĩkũyũ. Koguo rĩ, kũu nĩ kũrĩ mawatho, na mawatho maya rĩ, nĩ ũke wĩiguĩte, wanyita, no ndũgoke gũthũkia. Ũka tu wĩiguĩte, ũke ũtekwenda ku experience kĩndũ ũra experience te handũ hangĩ, tondũ ndũngĩ experience. Mũndũ agwo nĩ kwĩhumba atĩa? Kwĩhumba nĩ wĩhumbe wega. Bai kwĩhumba wega ũrĩa we werirwo nĩ maitũ wanyu nĩ wega wĩhumbe ũguo. Koguo ĩko nĩ menyete wĩkĩra kabuti. Tondũ noguo ũguo hana ũguo, ũngĩũka ũguo hana, niĩ ingĩkũiga hau ithome, ingĩkũiga hau kĩhingo-inĩ, andũ moka makuone. Ũguo nĩ wega. Nĩ gwakona kanyamũ ga kũng'arũra. Tiga kuga kanyamũ kwĩ Kenya mũratina, tondũ nĩ ya mwana nĩ kanyuo, nĩ kũrĩ itaha, nĩ kũrĩ irio njega, nĩ kũrĩ gĩtheri, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ, nĩ kũrĩ nyama, nĩwanyita, mĩtura, indo icio ciothe igakorwo. Na marĩhi nĩ mbia cigana nĩguo mwĩroreri akĩmenye? Marĩhi nĩ 1500. 1500. 1500, ũke ũingĩre hau. Koguo warĩha ndũrarĩha kĩndũ kĩngĩ kũu thĩinĩ kana kũrathiĩ atĩa? We, kũnjĩkĩra ciugo kanua. Mere? Niĩ ndoiga kĩhingo-inĩ rĩ, wona woka rĩ, niĩ ndingĩra mũndũ atĩ ũke nĩ ũkũgũra irio rĩu, we wona woka rĩ, ũngĩkorwo wĩhingĩte rĩ, no sawa. Wanyita? No warĩ harĩa kĩhingo-inĩ rĩ, kũrĩ o maũndũ maingĩ mũno kũu megũkorwo magĩthiĩ na mbere, mategũkorwo magĩbatarania mbia ingĩ, no ti mothe tondũ nĩ ũrĩkĩgũra kĩndũ. Haya, nĩ mwakĩigua. Rĩu rĩ, rwĩmbo rũu rwa Mwene Nyaga, rwĩmbo rũu nĩ rũthaka mũno na nĩ rũrikĩru. Warũtungire rĩ nani atĩa weciragia? Nyeti nĩkĩ gĩathiaga na mbere thĩinĩ wa mũtwe waku? Wa mbere rwĩmbo rũu ti ndatungire. Rwĩmbo rũu nĩ nyĩmbo cia Gĩkũyũ, nyĩmbo cia Gĩkũyũ kana nyĩmbo cia Mau Mau. Akorwo ndũroĩ nĩ wamenya. Rwĩmbo rũu rĩ, nĩ nyĩmbo iria ciainagwo rĩrĩa andũ marĩ thĩinĩ wa kũritũhĩrwo kwa maũndũ kũu guothe. Na rĩu rĩ, Ngai mwega we mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona ma andũ airũ. Kinyĩte handũ nĩ hau rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũregete. Tondũ rĩu mwĩ ita-inĩ, na maya nĩ magongona, na mũrĩ airũ. Harĩ niĩ rĩ, hatirĩ ciugo ingĩ irĩ na hinya tiga gũkĩra icio. Wa mbere ndĩ mũirũ, na Ngai nĩ njũĩ nĩ ũrĩkũ ũrutagĩrwo magongona. Nĩguo. Koguo niĩ ndamũrutĩra macio rĩ, nĩguo. Rwĩmbo rũu rĩ, awa nĩ arũinaga tene, rũgĩcoka rũkĩũra mũtwe wakwa. Mĩaka mĩingĩ mũno. Mĩaka 3 mĩhĩtũku rĩu rĩ, ũyũ rĩu ũranjirie nĩ wa gatatũ rĩ, ngoretwo ngĩgerera maũndũ-inĩ maingĩ maritũ mũno thĩinĩ wa kwĩmenya na kuma ũkombo-inĩ wa maũndũ maingĩ mũno, gũcoka kũingĩra ũndũire-inĩ na kũrũnga maũndũ maingĩ mũno ndahĩtĩtie, ndahĩtĩirio na mangĩ ndonetio ũrĩa matagĩrĩire. Rwĩmbo rũu rũkĩnjũka na ngĩanjia kũrũinaga nginya rĩrĩa twekire Tũrĩa Mũmbi ya mbere. Ĩyo nĩ mwaka ũcio ũrathirire kĩambĩrĩria-inĩ ihinda o ta rĩrĩ. Twĩna Almusa na tũkĩrũina na andũ magĩkena mũno na rũkĩririkania andũ na andũ makĩrĩra mũno, especially andũ arĩa mena mĩaka Iramaririkania maũndũ Ma- macio. Nĩguo. Nĩguo na rũgĩkinya handũ tũtoĩ no rũkinye, ona tũtiarũrekondete. Nĩguo. Nĩguo koguo rĩ, tũkĩnyitana niĩ na Almusa na Waithaka na mũthuri wĩtagwo Kamau wa Na Kĩrigĩ mũgĩtunga rwĩmbo. Nĩ na Kenyatta Kĩbunyi, rĩu tũkĩnyitana ũguo Nĩ rũthaka na Bani mũno. Tũgĩka rwĩmbo rũu. Nĩ rũthaka mũno rwĩmbo rũu. Ĩĩ, na nĩ rũinĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Kamaru, hete gĩtĩo mũno. Kamaru. Ĩĩ. Kamaru nĩ ndĩmũĩ. Tiga nĩwe rĩ, rwĩmbo rũu tũtingĩrarũkorereire, na ihoya rĩakwa nĩ atĩ rĩu ũguo ndĩrarũinire rĩ, ciana ciaku na cia Almusa na citũ na cia Wangash, we ndiramenya kana nĩ ũkagĩa na ciake ciothe nĩ igakora rwĩmbo rũu. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ, ndĩrenda warĩrie mũini ũreũkĩrĩria mũciĩ, ũngĩmwĩra atĩa ũhoro-inĩ wa ũini, mũndũ wendete kũina nena kĩheo, upcoming artist, kũrora kamera ĩrĩa ũmwarĩrie. Ah, mwĩroreri, we ũrĩ mũciĩ, we mũini, mwandĩki kana producer, maũndũ nĩ merĩ: ndũgetĩkĩre kũhenio na ndũgetĩkĩre gũtunywo. Nĩ maũndũ marĩa ũreka rĩ, patience no nginya gweterera nĩkuo maũndũ mothe, tondũ tũhenagio nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna hĩkĩ, tũgatuĩka impatient, tũkerĩrwo gacĩra gakuhĩ, tũgacoka gũte kĩndũ kĩnene mũno ndaya ndaya nginya. Koguo rĩ, tweterere mũno, patience na work, ti work hard, tondũ patience na kwaga Work gwĩtĩkĩra smart. Work smart na kwaga gwĩtĩkĩra mediocre. Mediocre nĩ kuga ndũ tiganai na wana. Na kũiga Ngai mbere. Kũiga Ngai mbere hau tũtikariganĩrwo mũno. Rĩu ndĩrenda warĩrie mwĩroreri, mũndũ wendete nyĩmbo ciaku mũno, ũmwarĩrie kamera-inĩ ĩrĩa, na ũcoke ũmũhe nginya social handles ciaku, mĩtambo yaku ya Facebook, Instagram kana Twitter, kũrĩa mangĩkorwo magĩkwarĩria. Nĩ kĩragĩthekia. Haya, nĩ aingĩ mũno mendete nyĩmbo ciakwa, ũguo nĩ njũĩ, tondũ kũndũ kũingĩ kũrĩa thiaga nĩ ngeithagio, nĩ njĩragwo nyĩmbo njega, na acio nĩo matũmaga, inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga njĩke o njĩkaga oro mũthenya. Ũguo nĩ ngatho mũno. Ah, ũngĩenda kũmenya ũrĩa ndĩreka kana mawĩra marĩa ndĩraruta, Facebook citagwo Kwame, Kwame Rigei. Rigei nĩ R na ĩrĩa ĩ gakobia na G a ĩ gakobia na I. Kwame Rigei nĩ ũkũngora hau Instagram, Facebook, YouTube, SoundCloud, iTunes nĩ Kwame Rigei na nĩ ũkũngora hau. Rĩu ũtanathiĩ rĩ, nĩ twendaga kũria mũndũ ciũria cia naihenya, tũciĩtaga quick fire. Quick fire. Quick fire, koguo twakũria, ndakũria kĩũria ũgacokia na ihenya, ti ũhoro wa gwĩciria. Okay. Gĩkũyũ kana Gĩthũngũ? Gĩkũyũ. Njũgũ kana njahĩ? Njũgũ. Mũratina kana thubu? Hu, hu, mũratina. Njamba kana mwera? Hey, ũkĩwĩ mwera kĩguo na matumbĩ. Nyũngũ kana thaburia? Nyũngũ. Mwerũ kana mũirũ? Chi mũirũ. Kĩihũri kana gĩciko? Kĩihũri. Ikũmbĩ kana itara? Ikũmbĩ. Wene kana waku? Hey, wene gũgĩkua. Kĩngĩũria atĩa? Ndũma kana ngwacĩ? Ndũma. Raba kana nginyĩra? Nginyĩra. Thenge kana harĩka? Harĩka. Nja kana rũgito? Nĩ rũiga gũthekera kĩũria. Ciũria ici rĩu marĩ nja. Kĩroko kana hwaĩ-inĩ? Kĩroko, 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 kĩroko. Ndũndĩro kana mũtura? Mũtura. Kwame kana rĩgĩ? Rĩgĩi. Mwĩroreri nĩ wa kĩigua, ũcio nĩ Kwame. Nĩ andũ gũikara mĩtambo-inĩ, ndekuma gũkũ studio tondũ tũgũkorwo tũkĩrora mũhuhu wa nenda-inĩ nake kahinda gatarĩ karaya, no tũkwamba wambe tũinĩre rũngĩ. Ĩĩ. Nĩtiguo? Tũkũina, ĩĩ. Ũrĩ na rũrĩkũ? Samido, rĩu ndirĩ mũtwe kava yakwa. Eh? Ĩĩ. Samido i. Kora tũine rũrĩkũ? Rĩu rwa Samido na akiwewe uhuti uhuti hani Samido, alafu baby mwa eh mwa. Sawa sawa. Akiwewe. Ĩĩ, Ĩtiguo? Ĩĩ. No nĩ ngatho mũno nĩ gũka. Nĩ ngatho. Nĩ twakena Nĩ ngatho mũno nĩ kũnjĩta. ona gũtũrehera pianist, eh? Thiong'o Al Musa. Eh? Koguo rĩu mwĩroreri, tuonane Sunday. Ĩĩ. Tuonane Haya. kiumia mweri 18. Ĩtiguo? Tigo nĩ tũrĩ a Mumbi. Haya. Rũrĩkũ? Kwĩ maũndũ manĩkagĩra mũndũ karigagwo kana nĩ ũrĩ mũtwe mwega ũrĩ. Kwĩ maũndũ Mahanĩkagĩra mũndũ karigagwo kana nĩ ũrĩ mũtwe mwega ona wageria ũhoro karemwo kweri nyenje rĩgũtwĩhũhagia mwene ndingĩhota ndari gũcindana nawe ningĩ ndingĩhota gũtigana nawe ĩka ũrĩa wothe we renda na ngoro ĩno yakwa nĩndĩũhĩga karĩra no nĩndĩũhĩga karĩra no rĩria ndwa wambũiĩ mbũmbũĩ ah Iye, e bobo e, nĩndĩũhĩga we karĩra no rĩria ndwa yu nĩndĩũhĩga we karĩra no taririkana mũkĩarangia na your sister gĩkũria nĩkĩ ũnjĩkanagia ũguo wamwĩrire atĩa ũcio tiganaga nake we nĩwonaga takoragwo kichwa mzuri ndingĩhota ndari gũcindana nawe ningĩ ndingĩhota gũtigana nawe wothe ũrenda na ngoro ĩno yakwa anga nĩ ma ndikoragwo mũtwe mwega anga nĩ ma ndikoragwo mũtwe mwega wambũiĩ mbũmbũĩ we nĩndĩũhĩga karĩra no rĩrie ngandeo yakwa wambũi we Samido ah akiwe hiyo day tulipopatana baby and I said utaja kuwa my lady someday. Haya, tugaji hau urenda. No baby mwa mwa aki wewe no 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 mwa mwa na si utani baby no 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 mwa mwa aki wewe. Ushawahi pendana na msichana uzuri urembo tabia za furahisha na ukikumbuka hiyo yake sura huwa unakosa subira kijiuliza lini tena utamwona si nimeelewa nimeelewa nimejua ukishapendaga hakuna mipaka ukishapendaga hakuna kuchoka baby aki wewe no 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 hey na si utani baby no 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 wewe baby aki wewe no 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 mwa mwa wewe Nĩ ngatho. Awesome. Cigana?